Kĩndũ njũĩ rĩ, he ũndũ wa hapenire kũrĩ o. Ũngĩrora group ĩyo ũrĩa yarĩ, ũrore my dad, Maina wa Nyagũthie, Sam Kĩnuthia, Makibi, Sami Mũraya, mũndũ ta George Wanjaro. Ndũngiuga atĩ aini acio ciothe makuire nĩ ũndũ natural. Ndacahotire gũcuka ngari, rĩu nĩ kũmũkua ndamũkuire, ngĩmũingĩria mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩmũigĩra gĩtĩ-inĩ, hĩndĩ ndarahota nginya gwĩka ũndũ. Akĩnjĩra ndĩmũhe maĩ ma kũnyua, ngĩitia maĩ, rĩu ndĩmũnyitĩte tu gĩtĩ-inĩ, ngĩona nĩ acũnga, ngĩmũkomia gĩtĩ-inĩ, rĩu njikarĩte hau etereire okĩre nĩgetha ndĩmũhe maĩ, noguo nĩguo akomire ndokĩrire rĩngĩ. Nona ti andũ othe makwendaga, no ndanjĩrire ũyũ kana ũyũ kana ũyũ, no nĩ ndoĩ andũ arĩa matamwendagĩra wega. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV kagĩtwo DPP, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni ũrĩa nĩ mũini akĩũĩkaine ta wa Nyagũthie Junior, ũrĩa nĩ mwana wa Maina wa Nyagũthie. Nĩagũgĩkorwo akĩji-introduce mbere nene tũkĩmũmenye marĩtwa make original, na kumania na hau nĩtũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you. Yes, toko no ũgĩkorwo ũkĩji-introduce, ũtwĩre marĩtwa maku original na wĩkaga atĩa? Njĩtagwo John Maina, John Maina wa Cira, kana wa Nyagũthie Junior, kana Starboy. Starboy. Starboy no rĩtwa rĩa ucani. Rĩtwa rĩa ucani. No kũigua Starboy andũ meciragia wĩinaga na kũu nyĩmbo iria cia kĩrĩa. Rĩu wa Nyagũthie Junior, nĩ ngwenda wambe ũtũhutĩrie rwĩmbo rwa baba wanyu nĩguo mũndũ ũtakĩũĩ Maina wa Nyagũthie rĩ agĩkorwo akĩmũmenya. Okay. Na rwĩmbo rwĩnagwo, nĩ ũkuongerera gathauti o hanini nĩguo tũgĩkũigue wega. Alright. Inyaka nini tiga kũnoga ũgĩtũmana, ũkiugaga atĩ nĩwe wakwa wa mbere, ndakwĩyaũrire ũtaigoti gwatuka, mũnyegenyo mũnyegenyo. Na rĩu ikairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o, gĩtuĩka wenda njerũ no kĩri wonĩriko kĩhana ndamatatũ cia rũirũ na gĩthũra iyo ũrĩa wakwariria karibu ina bathi yo ũrĩa wagũthekia ingĩra na wĩikare thĩ. Yes, koguo icio rĩu nĩ nyĩmbo cia baba wanyu. Na hihi we baba wanyu nĩ wamũkora kahinda kau angĩkoragwo akĩina? Ndadi ndamũkora akĩina, tondũ nakĩnjia kũina tũrĩ onake bado. Koguo mwarĩ onake, koguo warĩ o mũnene. Mũnene. Kairĩa tũkinyĩte hau rĩ, nĩ ngwenda wambe ũtũtarĩrie thabarĩ yaku ya wĩini, kairĩa tũgĩkinyĩte harĩ baba wanyu, hihi wagĩciarĩirwo kũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ, wanjĩrĩirie kũina rĩ, maũndũ macio mothe, hihi waciarĩirwo kũ? Gũciarwo njiarĩirwo haha Rũirũ, St. Peters, no kũrerwo ndereirwo mwena wa Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Calculate, mwena wa Narumoro. Rĩu Nyĩrĩ nĩ kwa baba wanyu? Nyĩrĩ nĩ kwa dad. Gũkũ Rũirũ nĩ wĩra marutaga. Warutaga wĩra gũkũ? Na hihi rĩu nĩ waciarĩrwo gũkũ wagĩthiĩ Nyĩrĩ. Ndikĩũĩ kana we relationship yaku na baba wanyu kahinda kau rĩ, kana wanji kũina rĩ, wanjire kũina atĩa? Ndikĩũĩ kana nĩ baba wanyu wonire akĩina nĩguo ũkĩingĩra wĩini-inĩ kana gwathire atĩa? Kũina ndambirie kũina tene, ndĩ mũnini, tondũ ndambirie kũina kanitha-inĩ. Cũcũ nĩ atũtwaraga kanitha, na rĩmwe ngakorwo ndĩna group ĩrĩa ina kanitha harĩa mbere, Sunday school, junior, ngĩũka ũguo ngĩambia kũinithia kanitha, na ngĩũka rĩu nginya harĩa ndĩrambirie kũina. Koguo rĩu we ũkĩanjia kũina wainaga nyĩmbo cia gospel ũguo? Obviously no mũndũ ambagia kanitha-inĩ, tondũ no kuo tũrakĩrererwo. Rĩu rĩrĩa watwarwo kanitha-inĩ, angĩkorwo wĩna talent ĩyo, nĩ ũgũgĩkora wĩna group-inĩ ĩrĩa ĩkĩinaga harĩa mbere kanitha-inĩ ya kota kwaya, kana nĩ ciĩtagwo atĩa ici cia kanitha-inĩ cia twana. Koguo hau nĩho oka junior youth, oka youth, rĩu akorwo nĩ ũraingĩra nginya
praise and worship. Koguo we warerwo kanitha-inĩ Ndarererwo rĩu mwathiaga kanitha na mũthee kana nowe wathiaga wĩika? Mũthee ndathiaga kanitha. Mamu wanyu Mũthee nĩ athiaga kanitha no athiaga kanitha arĩ mũkũrinũ by the way. arĩ mũkũrinũ. Ndarĩu nĩ ndathiaga kanitha ndatwarĩtwo nĩ cũcũ. Na rĩu we ngũrie rĩ, baba wanyu arĩ mũkũrinũ, we nĩ ũkuoha kĩremba kana gũgũthiĩ atĩa? Aca niĩ ndiakorirwo ndoho. Nĩkĩ? Sister yakwa nĩ wohetwo na dada. Mamu wanyu arĩ mũkũrinũ? My mom niĩ ndimũĩ tondũ ndaciarwo I think there were a few months nĩ ahurũkire. So ndiakorirwo ngĩmũmenya. Koguo we wakĩoirwo nĩ cũcũ wanyu? Ndairwo nĩ cũcũ. Rĩu nĩ wakĩanjia nĩ wanji gũgĩkĩina kanitha gũthoma ũgũthomera kũ? Gũthomera kuma na Nyĩrĩ. Primary ndaingĩrire cukuru yetagwo nursery. Ndaingĩrire Nyange. Primary ngĩthomera Rongai Primary. High school ngĩthomera cukuru yetagwo Monyo High. Rĩu ngĩcoka ndarĩkia gũkĩũka Nairobi. Rĩu koguo warĩkĩria nginya high school kũu. Rĩu nĩ woka Nairobi ũgũka kwao? Nairobi ndoka rĩu no ndarĩkia cukuru hĩndĩ ĩyo ndendiĩ gũkũ Nairobi. Nĩwe ndoka rĩu gwetha. Ndoka kũrĩ we. Nĩgetha rĩu ngĩmenye kana nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma kana nĩ wĩra ngũka gũgĩetha. Na kahinda kau nĩ wamenya baba wanyu nĩ ainaga ĩtuo? Hĩndĩ ĩyo nĩambĩtie kũina nake akĩambire kũina 2000. 2000 nĩ gwanjie kũina. Koguo no weroragĩra? Ici Esther. Rĩu ngĩũka gũkũ Nairobi rĩ. Nĩ mũndũ ũramenyeka mũno. Koguo we ũgĩikara na kũrĩa nĩ Nyĩrĩ, baba wanyu arĩ na gũkũ Nairobi? Arĩ gũkũ Nairobi. No nĩ agĩceraga na kũu? Nĩ okaga Wabiaca holidays. Rĩu nĩ wamũkora gũkũ ũgũthiĩ gũikara nake kana? Ndoka ndambire gũthiĩ gũikara nake. No ndiaikarire nake mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ngĩamba kũmweherera ngĩthiĩ gũikara na sister yakwa. Rĩu nĩ woka nĩ wathama kũrĩ sister nĩ wathamĩra kũrĩ sister yaku. Rĩu nĩ wanjĩtie kũina ĩrĩa tũngiuga nĩ commercial? Ndwanjĩtie? Ndiambĩtie kũina tondũ namenya rĩu ngĩũka Nairobi hĩndĩ ĩyo ndari nĩainaga na no ndakorwo ndarĩkia high school. Rĩu ndiũĩ maũndũ maingĩ atĩ na ndiũĩ kana no njoke nyambĩtie kũina. No obvious ndarĩ na nyĩmbo ndandĩkĩte no ndingĩambirie gũka kũina tondũ ndarĩ o mũnini ndiakũrĩte hakiri bado. No nginya ingĩheire time. Namenya ningĩ ndingĩingĩra industry-inĩ ndũngĩkĩingĩra ũguo arĩ o kũu bado. No nginya ingĩambire kwamba gũthoma hanini. So nĩ ndeheire time ya kwamba gũthoma hanini. Koguo rĩu wathoma no tuge wathoma kuma gwĩ baba wanyu ũrĩa agĩkaga. Hihi nĩ mwathiaga kũina nake kana we wamwĩroragĩra arĩ o mũciĩ ũrĩa agĩkaga tũũndũ ta tũu? Ndĩ cukuru nĩ twathiaga kũina nake no gũkũ Nairobi ndiakoretwo ngĩthiĩ kũina nake. Namenya rĩu thaa icio nĩ ngũrire ndĩ mũnene na ndĩramenya mbere agĩthiĩ kũina arathiĩ wĩra. So ndingĩatinde ngĩthiĩ kũmũthumbũra wĩra-inĩ kana kĩ. Na ndĩona shughuli ciakwa ndĩraruta. Rĩu nĩ twakinya rĩu we nĩ wagĩthiĩ gũikara na sister yaku. We haku kwanjia kũina rĩ ũkũinĩra ha rĩu kuga rĩu nĩ wakĩingĩra wĩini-inĩ officially? Kũina ndainire after dada pass 2012 rĩrĩa passire na nĩ ndambire kũina 2013. Koguo wainire mwaka ũmwe kuma dada yakwa pass? Dada pass nĩrĩo ndaingĩrire after 1 year. Ndenda tũkorwo tũkĩingĩra rĩu mwena-inĩ wa baba wanyu hanini. Baba wanyu we wamuoya atĩa kahinda karĩa mwagĩikarĩte nako nake? Dada arĩ mũndũ mwega mũno. Arĩ mũndũ wendete andũ. Ona ũkĩũria andũ arĩa maikaranĩtie nake arĩ mũndũ mwendi andũ na nĩendete thayũ mũno. Ndarĩ mũndũ ndarĩ maũndũ maingĩ. Na rĩu nĩ akĩina ũrauga nginya akĩanjia kũina we wĩ hau? Akĩanjia kũina ndarĩ cukuru ndarĩ 2000 ndarĩ primary hĩndĩ ĩyo. Na aumire gĩcagi tondũ agaikaraga nake gĩcagi. Akĩndiga agĩũka gũkũ Nairobi agĩũka akĩrecord album yake ya mbere na agĩũka ahitĩtwo. Baba wanyu gũkũ aingĩra wĩini-inĩ rĩ kaira ahurũkĩte karĩ kahinda ka how long? Nĩ nako almost mĩaka 12 ũguo. 12 years? 12 years. Tondũ kuma 2000 nginya 2012 ĩyo nĩ almost 13 years.
Na rĩu baba wanyu nĩ agĩka atĩ nĩ agĩkorwo star. Yep. We nĩwe wamũroraga ũguo ukauga na nĩma no nyende kũina ta baba? Dad arĩ my role model maũndũ-inĩ marĩa mega, na ndaugaga no nyende mũthenya ũmwe ngoka kũina take, na no njugaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngakorwo ngakinya level ĩrĩa akinyĩte. Tondũ 2000 wacindire gĩkombe Kenya ng'ima, yetagwo New Millennium. Trophy ya New Millennium nĩ wacindire. Koguo nĩ warora baba wanyu ũkauga no nyende gũkorwo no wende gũtuĩka ta mũthuri ũcio. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie gathabarĩ gake nginya akinye nĩ akũhurũka, tondũ nĩ tũkaiguĩte maũndũ maingĩ gũkũ online, nawe nĩ njũĩ nĩ ũkĩmaiguĩte ũgakĩigua atĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩakĩkire, ndiũĩ makĩheirwo, ndiũĩ, yani maũndũ maingĩ. Hihi ndeto icio rĩ, we wĩ ta mwanake wake ndiũĩ kana nĩ ũciguĩte? Ndũciguĩte? Tondũ he maũndũ gũgĩtuĩkaga gũkũ online magakiuga atĩ aini makĩrĩagwo no aini, na gwagĩtuĩka atĩ baba wanyu arĩ ngurubu-inĩ ya amwe a aini arĩa ndikĩũĩ makĩheirwo anga nyama, na kumania na hau gũgĩtuĩka atĩ wĩini wao nĩ wagĩthiĩ ũgĩthiĩte thĩ. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio we no uge nĩguo kwarĩ kana? Ndingĩregana naguo, no kĩndũ njũĩ rĩ, he ũndũ wa happenire kũrĩ o. Ũngĩrora ngurubu ĩyo ũrĩa yarĩ, ũrore my dad Maina wa Nyagũthie, Sam Kĩnuthia, Makibi, Sami Mũraya, mũndũ ta George Wanjaro, ndũngiuga atĩ aini acio othe makuire nĩ ũndũ natural. So andũ nĩmeyũragia ciũria nyingĩ, no ndingĩhota gũcicokia niĩ mwenyewe. We kahinda karĩa waikarĩte na baba wanyu rĩ, no menya he andũ wonaga mũciari nĩ athiĩte wega, agathiĩ wega, arabu agakinya handũ agacenjia o rĩmwe maũndũ make makahana ta magĩcenjia kana magĩte direction. We nĩ wakinyĩte handũ ũkona baba wanyu ta he handũ hakinyĩte hena gathĩna? Tondũ ambia kũina nĩ ebangĩte wega mũno, maũndũ make magaikara wega, akona ena mbia, nĩ mũraikara wega, wabatara kĩndũ nĩ arakũnengera, nĩkona nĩ ahikanĩtie, nĩ aigĩte mũtumia ũrĩa ũngĩ wega, wakora nĩ agũra kĩndũ ta ngari, yani nĩ maica make me sawa. All of a sudden magoka magacenjia o rĩmwe, na agatuĩka mũndũ ũcio nĩ ambia kũgerera mathĩna. Na hihi indo ici ciothe baba wanyu arĩ nacio nĩ kwendio kana nĩ kũũrwo ũguo kana nĩ atĩa? Ndigũtarĩria mũno, no no amenye rĩu maũndũ mau makĩhanĩka nĩ kũra ciũraga. Koguo ũgaikara ũguo mũgaitũkĩra, ũkoraga rĩu irahũthĩrwo nĩ andũ angĩ, na rĩu kĩndũ kĩambia kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, koguo nĩ kuga nĩkĩora gĩa kweherera. Na hihi wĩini-inĩ tuge wa baba wanyu, kaira tũingĩrĩte rĩu hakinya nginya nĩ ekũhurũka, wĩini-inĩ wa baba wanyu ũrĩa akĩinĩte ũguo rĩ, nĩ wonaga ta wamũteithagia? Wamũteithagia mũno, no gatũteithia ithuĩ family yake. Koguo nĩ amũteithagia mwĩ ta family. Rĩu ndĩrenda tũingĩre harĩa hagĩkinyire atĩ nginya baba wanyu nĩ akũhurũka, ndĩrenda ũtũtarĩrie kahinda kau we warĩ kũ, yani gathabarĩ kau ũguo? Ngĩthoma ndĩ primary, ndĩ primary nĩndirikana dad nĩ ambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na akĩambia ũkoragwo mũciĩ Nairobi, thengia oka tũgaikara nake, ngamũrora, akanyua ndawa, ahona agoka Nairobi, na nĩ acokire agĩũka Nairobi, na aikara mũno atacokete gĩcagi, na ndingĩuga nĩ agereire maica mega hĩndĩ ĩyo, kuma ambia kũrwara ũguo, maũndũ make nĩ maritũhire mũno, na nginya hĩndĩ ĩrĩa yakinyire nĩ ahurũka. No ahurũkire ndĩkĩtie cukuru, tondũ ona ndauma cukuru ndambia kwĩikaria, rĩmwe nĩoka ngaikara nake. Hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ? Hĩndĩ ndaikaraga gũkũ Gĩthũrai. Koguo nĩ mũikaraga nake. Na hihi rĩu nĩ arwaraga, nĩ aikaraga akarwara, thibitarĩ mwathiĩ mwĩragwo nĩkĩ? Rĩu kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na aini, aini nĩ mendete njohi mũno, ũgakora rĩu nĩ maranyua njohi ĩgatuĩka excess,
mundu wakoro kinya mwire wake nduri na mai anyitwo ni kamurimu kanini tondu mundu ucio ndararia nona anyitwo ni kamurimu kanini kakamutoria kamahonyokia thibitari thiku cigana ona aria anyua dawa hona nini acoka kuri arata ake akanyua njohi ringi riu mostly aini acio magiagwo ni njohi koguo njohi niyo ya magia muno na we baba wanyu mukiaria nake ri toko tondu ni mwagitendetangaga ri niguo akiuga hihi mena uthu na muini fulani kana kaundu ta beef kaundu ta kau Daddy ndari mundu wa kuthumbũrana na andu ari mundu wendetwo muno ni andu no amenya obvious he mundu uria kuiguagira wairu niguo nona ti andu othe makwendaga no ndanjirire uyu kana uyu no ni ndoi andu aria matamwendagira wega riu ndira ututariria atiriri ndandu wanyu ahurukire ate ria mwico nigetha uke kuhuruka ndahurirwo thimu ndi wira-ini o guku uri Githurai kana ndari wira o town yehe ngihurirwo thimu ngirwo ndari ni arwarire njoke ndimoe either ndimutware thibitari kana ndimutware mucii tugicemania haria OTC ndakinya OTC ndona uria hana ri ngimenya ona ndamutwara thibitari guku Nairobi no thiku igiri aigua wega ningi acoke kuri arata ake niguo ndaugire ngumutwara thibitari mucii ngimera ngiona tombe tuinuke nake na ngihurira sister yake ngimera handu agutwara dadi thibitari guku Nairobi kindi mutware mucii hena ndagitari wa muthondekaga icagi etagwo Gĩcia niguo ngiuga ngumutwara thibitari icagi athondekerwo kuu tukibuku ngari no twaingira ngari-ini ni areganaga na uhoro wa kuinuka muno ndendaga kuinuka riu anjiraga tukingina nake nginya agitikira kuinuka no twi njira-ini atindaga akinjira tukanginyie mucii ndora handu thiingo o ndendaga kuinuka na thaa icio ni murwaru biu gwiciria ni nona riu ni aretigira kuinuka kwi mumu wao e murwaru ni arenda guthii kumugia niguo riu anjiraga ndimutware handu akome amwira aca tutingirara nja na hakuhi na mucii ke tuinuke niguo tukinya Nyeri wega tukiuma ngari-ini cia Nairobi tukiingira ngari-ini cia icagi twakiingiria wega no twakinya mucii ndacahotire gucuka ngari no kumukua ndamukuire niguo ngimuingiria mucii ngithii ngimuigira giti-ini hindi ndarahota nginya gwika undu akinjira ndimuhe mai makunyua ngiitia mai ndio ndimunyitite tu giti-ini ngiona ni acunga ngimukomia giti-ini riu njikarite gweterire ukire nigetha ndimuhe mai noguo niguo akomire ndokirire ringi koguo agwetia mai ma kunyua na ona we wagira mai wakorire akomete ndini ndagirire mai ni ana arakoma ndimunyitite o koguo agwetia mai we watumana mai ndatumana mai mareho riu ndona mai mareho ni ndonire akoma ndarikuma hau ndacokire gukira ringi riu we uga etoro kana ni no menya ndire ugetoro tondu ndakina undu ta ucio ringi riu ngimera meterere okire nigetha ndimuhe mai noguo niguo ahurukia wamenyire atia riu ni gukua tondu wagikiuga mutumia brother yake ni wokire riu auntie oka agitukora twi nyumba ikora ni akomire akimuhumburia tondu ndamuhumbirite akimuhutia haria amuhutirie akiona ndora akiuma nja riu ndaigua mundu rauga mbu enja nyindiagwo niki nowe ni amenyire uria guthie na riu nirona ndamenyire ndariho noguo niguo ahurukire riu ni baba wanyu ni akahuruka na ni mwaki muthiko wega na mithiko-ini tukionaga riu andu no menya makiyumiragia andu aingi magikiuga family no tukumiteithia maundu ta macio hihi ndikwinyuĩ kana ni mwakirirwo maundu ta macio ciĩranĩro ikoragwo hingo ciothe nĩ no nginya moke meganithie niguo tondũ ona kwĩna wanasiasa
kwina ini aria nguthi muigua gukugwa nona kwina atongoria mare kugwa niguo riu no nginya hare mathiko-ini moke meganithie no umwe mathiko-ini ni uguo gutire mundu monaga koguo gutire mundu ucoka na mucii kumurora hinya muno na tu gwitu gwiki ni kundu guothe na riu thutha wa baba wanyu kuhuruka ni akiri na nyimbo iria akiinite ndikio kana nyimbo icio ngina tha ici tondu no cikihuragwo ma radio-ini ma TV-ini ona irabu-ini ungithie ni ugukigwa cikihurwo ndikio kana he kanyamu cikimuneanaga inyuothe mwita family ndikĩririkana rĩa mũico rĩrĩa atonire kĩndũ tanona rĩu ta music copyright MCSK kwĩna mbara kwĩna kĩ rĩu nĩ hinya mũno ũgakora nĩũrona kĩndũ koguo nyĩmbo cikoragwo tu ũguo cikoragwo tu ũguo andũ no maracithikĩrĩria na hihi andũ arĩa tuge makĩinaga cover cia nyĩmbo icio matimaikagia kanyamu aca ndirona he mũndũ urweciria ati no wicokie ngatho rwimbo ni rwamuheire platform kana rukimuhe views kana ki agiciria ukiacokie ngatho atire na we ni urweciria soko gwika covers cia nyimbo cia baba wanyu aca cover ndingikania niki niä ndä mwini na ndä na talent ya kwandika nyimbo kindu ingika rĩu nĩ gucicokera not cover no gucicokera rwĩmbo rĩngĩ ũrĩa rũhũrĩtwo directly na gwĩka cover nĩ kĩndũ tofauti ni different ni rĩngĩ kana ndĩrĩ shoot video rwĩ original guo rũrĩ ndĩrĩ shoot video rĩu nĩ ũrĩ weciria gwĩka ũguo plan ĩrĩ ho na but for now ndĩramba kũina nyĩmbo ciakwa no nginya nyambe thondeke foundation yakwa andũ matigakiuge atĩ ndĩrokire kũina nyĩmbo cia dad ũramenyekania nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia baba wanyu but icio nĩ igũka baadaye gũtiraga rũmwe ndĩrĩtukanagia na ciakwa no nĩ ũgĩcinaga ona mũgithi nĩ ndĩcinaga hihi rĩrĩa ũra perform nyĩmbo cia baba wanyu harĩa rĩ wĩiguaga atĩa feeling kĩu kĩhana atĩa nĩ njiguaga ngenete mũno ngĩmenyaga rwĩmbo rũrũ rwandĩkirwo nĩ my dad na njiguaga tarĩ muoyo bado koguo warĩina harĩa nĩ rũndirikanagia I have a father anakorwo nĩ ahurũkire bado arĩ ũko tondũ ndĩrathikĩrĩria nyĩmbo ciake hihi nĩ ũkoragwo na memory ĩmwe ũtakariganĩrwo ĩgiĩ your father ĩmwe guo ĩrĩa ũtangĩriganĩrwo ever tikana ndirikane ĩrĩa itangĩriganĩrwo nĩ rĩake rĩa mbere kũhũra akũrire nĩ ũremi kana nĩ nyendete mũno obvious no menya rĩu wĩ kĩmwana kĩhĩkĩ no nginya ũkona tũmũndũ tũhana harĩ nĩguo no dad nĩ anyendete mũno ndani ndahũraga but one day nĩ okire arakarĩte mũciĩ no arĩ na stress yake na akĩamua kũhũra no nĩ ndũngĩkĩhũra ũguo nĩ kĩwekĩte nĩ gũthiĩ ndathite ngarara nja ngathiĩ handũ ngacererwo ngaremwo nĩ kũinũka ngona rĩu ndainũka ta ngũhũrwo rĩu nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia rĩu ũkiuga kama mbaya ngĩrara nja no rĩu ndari akĩhũra rĩ ũrĩa mwana arĩraga nĩ ti kũrĩra ndarĩraga nĩ gũtheka ũratheka for the first time ndona dad akĩhũra na ndĩ mũnene na ona arahũra akĩmakaga so rĩrĩa onire gũtheka ndĩratheka rĩ ngwĩciria onire ta ndĩramũprovoke akĩona ta ũramũira akĩrakara rĩu mũno na rĩrĩa ndonire nĩ agĩra kĩndũ kĩnene gĩa kũhũra nakĩo ndathire kũrũgĩra ndirica nyũmba ngĩthiĩ nake dadi nĩ akoragwo na hinya mũingĩ mũno rĩu ngĩthiĩ kũrũga anyitire kũgũrũ rĩu arahũra njuhĩte na gũkũ ũcuhĩtie mũtwe na nja na ndindariganwo nĩ ũndũ ta ũcio for the first time dadi nĩ ahũra na arahũra ndirarĩra hĩndĩ ĩyo nĩ gũtheka ndĩratheka na hihi acio angĩ anyu kwanyu maciarĩtwo marĩigana tuciarĩtwo tũrĩ atatũ o mwarĩ atatũ we na mũirĩtu kana mwana ndĩna sister ĩrĩ nyagũthiĩ na Shiro nani we nĩwe last born nĩkĩo ũtakĩhũragwo tondũ ma last born ningĩ maita maingĩ matikĩhũragwo ona sister yakwa ndarĩ ahutio nĩ dad dad nĩ atwendete mũno ndendaga kinya mũndũ atũhutie no niĩ nĩndakĩririe rĩu ngĩona nĩ ngũrema mũno rĩu rĩ tume mwena-inĩ wa your dad rĩu ndĩra tũingĩre kũrĩ mwena waku wa music rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ ũkũruta rĩ na rwarĩ rũrĩkũ nyĩmbo ciakwa cia mbere ndainire 2013 nyĩmbo 12 tondũ hĩndĩ ĩyo no menya mũndũ athiaga akarekondi
album ngima thikå ici andå må ndå athiä akarekondi rwä mbo rå mwe ũgeka launch no hä ndä ä yo ndakoreire andå makäina nyä mbo kaseti ng'ima ngä record nyä mbo 12 kiuma hau ngä å ka 2016 ngä record album ya kerä ngä å ka hau 2019 ngä record album ya gatatå rä u kuma 2020 2021 hau nä arambire kå ina rwä mbo rå mwe rä u ta thaa ici rä no å ririkane rwä mbo rwaku rwa mbere biå ta tå hutä rie onokorwo no kamwari kamwe thimå ä no ndaå na manä yo ya må thie ciciria må nyendi å nyumba å rä re nä guo menye wathire rå raya gwä ka kothi ya wakiri warä kirie kothi na andå igana gå ka Kenya rä u nä ruo rwarä rwä mbo rwaku rwa mbere na uga no tuge warä na album ithatå thaa ici wä na nyä mbo cigana ndä na nyä mbo nyingä wä na nyä mbo nyingä 50 na ciothe nä we wä yandä kagä ra nä ndä yandä kä ire nä cigana å rutete video ndä nyä mbo ta må gwanja å guo nyä mbo 8 nä cio ciina video kaira tå igä rä te nä ndä understand wä na launch nä gå korwo å gä twä ra nä launch ya kä nä tå gå korwo tå kä arä maå ndå macio mothe he kahinda wa trend må no nä wagä koretwo å gä trend må no na tå gä kä igua maå ndå ngå rani mara nä wagä ikio thä iniä no wende gå tå tarä ria nä kä gä akä kä kä te nä guo gå gä kinya atä maå ndå nä magå kinya hau no mathina ma wä ra-inä atä nä å ndå må nene wa happen thä no thigithi cia wä ra-inä na nä waikarire njera by the way wakarire 5 months wä njera kå rä a njera hino njera kå hana atä tondå we nä å kä ingä rä te kå rä a må tå rä re wa kå rä a rä å hana atä njera ti kå ndå kwega tondå kå ndå guothe å tena freedom rä ti kå ndå kwega nä kå ndå kå rå na tå iguaga njera må ndå nä erutaga kothi cigana ona hihi we nä wakiumä re kå rä a na kothi kana kå rä a niä namenya ndarä remand o warä rä må ndå rä u å rä a å thomaga nä å rä a wohetwo å cio nä o thomaga kothi no kå rä a ndä rarä kå nä ndarä Australia koguo tikoragwo na activities icio koguo we ndwaheirwo cash bill ta ya kuma njoguo ndahetwo cash bill no nä mahete cash bill ya mbeca nyingä tondå ndahetwo 300k 300 rä u ndingä hotire kå raise na gå gå katä gå gä kinya atä nä uma no ngai gokire agä tå ma må raika tå kä negotiate na å rä a wakä nyitithä tie agä tä kä ra å ka kå nduta after agreement fulani koguo nä kesi yagä korwo ä kä withdraw nä cira warutirwo na hihi nä wacokire wä ra kå kana kumania na rä u rä u bado ndicokete wä ra kå na njikarä te rä u å guo ngä etha å ndå wa gwä ka but thaa ici ndä nda kwamba kå ina ndä nda kwamba kå ruta wä ra wa kå ina thaa ici rä u ndä renda twarä rä rie wä na launch na hihi nä ya rwä mbo rå rä kå ti launch ndä nayo nä Thanksgiving arata akwa maranjä irire tå thondeke Thanksgiving moke mani support at least nyendie må tå rä re rä ngä tondå obvious no menya wä gå thiä kå rä a njera må tå rä re wambaga å karå gama na å ka lose kila kä ndå kana wa lose family no wa lose nginya nyumba kå rä a å raikaraga no wa lose wä ra å rä a å rarutaga like unatoka pale una anything rä u no nginya å kä wambie maica rä ngä koguo nä Thanksgiving na ngå rie rwä mbo rwaku the last one rå rä a å inä te rä nä rå rä kå rwätagwo kahåa ka rosi nä rwa last year ta tå hutä rie onokorwo no gä bungo kä mwe nä guo andå magä kä menya wasiwasi-inĩ wa kĩmĩmbi na ngoro nĩ yakwendire nĩ kĩũra makaikara thĩ rĩno nyuĩ niĩ nĩ ndakwendire nĩ wega tũrũkoro bengi ya wendo wakwa mbĩmbi wĩ wakwa na ndirĩ hĩndĩ nĩ ngagũtiga koguo rĩu nĩ ruo rwĩmbo rwaku latest hihi Thanksgiving ĩno yaku rĩ hihi ĩgakorwo kũna rĩ ĩgakorwo Chivas this Friday rũciũ Chivas ĩrĩkũ ya Kamakis harĩa bypass
Rũciũ kuma 6 kinya rũcinĩ. Yeah. Hii nĩ surprise irĩkũ tũraki expect kũrĩa maũndũ ta macio? Kũrĩa nĩ ikeno theri kũrĩa na aini magakorwo kũrĩa nyingĩ no gakorwo na akamwana Sek nĩ agakorwo kuo, Kathea wa Njeri nĩ agakorwo kuo, kwĩna aini aingĩ biũ. Rĩu andũ ma expect mwago mũnene mũno. Koguo andũ magagĩkinyia kũrĩa. Magakinya kũu tene na kũingĩra nĩ free. Na kwĩna gifts ciĩkũ kũrĩ arĩa magakinya tene. Kwĩna iheo. Koguo kwĩna iheo kũrĩa, koguo mũndũ agakĩhota gũgĩkorwo agĩkinyĩte kũrĩa. Na tokorwo mũndũ no eyũrie wĩ haha ũguo kana nĩ ũkĩhikanĩtie hihi wĩna bamĩrĩ, wĩna ciana, maũndũ ta macio. Kerie kũu. Hau tũtikũhutia. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria ndikĩũĩ kana arĩa twĩnao kũrĩa thutha he mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria. Ndiakĩona he mũndũ wĩna kĩũria. Koguo ndĩrakĩenda ũgĩkorwo ũkĩrora kamera ici, ũgĩkorwo ũgĩtĩra andũ Thanksgiving yaku, o hamwe ũgĩkorwo ũkĩmahe onokorwo no namba yaku ya thimũ na platform ciaku ciothe iria mũndũ angĩgũkinyĩra nacio. Tacokera rĩngĩ. Ũkorwo ũkĩmetera igongona rĩu rĩaku, mũndũ no ũkĩmere igongona rĩragĩkorwo kuo. Yes. To ndiragweta channel. Gweta mwĩroreri ũngĩarĩrĩria Mwĩroreri. Ĩyo mũndũ nagũkorwo nĩekũĩka atĩ. Okay. Mwĩroreri ndakũgeithia mũno. Na thengiũ nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera ihinda rĩrĩ. O toguo mwaigua njĩtagwo Nyagũthiĩ Junior. Na nĩ niĩ kĩmwana kĩa Maina wa Nyagũthiĩ. Na nĩ niĩ nyitĩrĩire kawĩra gake ka wĩini. Na thengiũ mũno nĩ support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩhe kwenda nyĩmbo ciakwa, kũnyenda niĩ mwenyewe na gũkorwo mũkĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Dan Always. Na rũciũ Friday nĩ ndamwĩtĩra Thanksgiving harĩa Kamakis Chivas kuma 6 kinya rũcinĩ. Mũkĩwĩharĩrie kũina ũtukũ mũgima. Kwĩna nyama choma, kwĩna ikeno ciothe iria ũngĩkorwo ũgĩbatara. Ũgoka wĩharĩrie ũkorwo ũgĩkena.